Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũkawa wa Crayfish Peter Mehta, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ene a mĩkawa iria-inĩ rĩa Naivasha, augĩte ona thengia yao kwamũkĩra baida nene, ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũragũmĩire bũrũri-inĩ ũracũngĩrĩria agendi a mabũrũri ma na nja gũkanja thabarĩ ciao. Thigũkũ ĩyo ũmũthĩ nĩ njega, no ndingiuga nĩ njega gũkĩra ya last year. Ya mwaka ũyũ ndiũĩ nĩ gũcokera gĩthurano nĩkĩo andũ aingĩ matanaumĩra, koguo ndingĩ compare mwaka ũrĩa na ũyũ. Mehta augĩte gĩtũmi kĩnene kĩa gĩcigo kĩa Naivasha kũgucĩrĩria agendi aingĩ nĩ gũkorwo gĩkuhĩrĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũndũ ũmwe na kuongerereka gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Naivasha andũ aingĩ maracera tondũ wa nĩ short distance kuma Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kisumu. No warora thabarĩ ya Mombatha nĩ kũraya mũno, nĩkĩo ũrona Naivasha ĩkĩ pick up na tourism. Jennifer Nyambura ũrĩa nĩ mũgendi ũracerete gĩcigo-inĩ gĩkĩ na bamĩrĩ yake nĩ aroririe Kenya kũnyitanĩra gwaka bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra wonjoria nĩ wagacĩra. Tũnyitane, ũraikirie kura, ũrahotire kana ũtanahotwo, nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri ũyũ hau hangĩ na mbere. Ũguo ihoya rĩakwa nĩ andũ a marika makwa metĩkĩre tũthondekere ciana bũrũri nĩgetha tũcitigĩre bũrũri mwega wĩna ũhoreru o ta ũrĩa na ithuĩ twatigĩirwo nĩ maithe maitũ. Elizabeth Gathũngo ũrĩa nĩ mũgendi ũngĩ ũracerete gĩcigo-inĩ gĩkĩ augĩte kũgacĩra kwa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩake kũrehe bamĩrĩ yake gũkũngũĩra thigũkũ ya Kirithimathi gũkũ. Na nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo ndĩ Kenya, especially Naivasha, tondũ Naivasha nĩkuo ikeno ciothe citigarĩire, na nĩ tũrakenera ona bũrũri witũ wa Kenya nĩ tondũ thirikari itũ nĩ ĩtũmenyereire. Twĩna gĩkeno mũno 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 nĩ tondũ wa Ngai gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ. Nĩ tũrarĩ na ihinda iritũ mũno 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 bũrũri witũ nĩ tondũ wa siasa iria irarĩ nditũ mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, na rĩu twĩna gĩkeno nĩ tondũ wa kuona maũndũ macio mothe rĩu marĩ thutha witũ. Rĩu kwoguo nĩ tũramenya atĩ no tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ. Agendi aya nĩ maroririe atongoria matiganĩte a bũrũri gũteanĩria ũteti mwaka twerekeire na ithenya-inĩ rĩu kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.